Itura ria Furieria nĩ rimwe wa itura riria riri hakuhi na tauni ya Naikuru, itura riria rikoragwo na mihango mingi ya wonjoria. Ica ikuhi muingi na onjoria mwena uyu makoretwo hatikaini ni kuongerereka gwa ciiko cia wikinaĩ mwena uyu. Na utuku wa gukia umuthi mitu ino ni bujire nduka ya Salome Mbugua na kuya indo cia makiria ma ciringi 600,000. Nduka irari na nguo ciothe aina ciothe cia thuri cia tumia cia ciana, kurari na baithikiri cia ciana, kurari na gasi na ciothe ni makuite. Kwaragana kwa indo thiini wa nduka rikionereria kia mihango ya uici iria iraire nduka-ini ino, Salome akiuga ni giko kimucoketie na thutha na kiria ti kia mbere kumugumira. Ni njietwo ringi makabunja murango na maruta murango wi wothe makawiga kando, makaingira magakua. Hindi iyo ingi makuire gasi cigukirio 20 na magithi nacio. Makaya ma Salome mariota rwimbo kuma kuri onjoria aria angi mwena uyu aria marauga ona thengia ya kuhura riboti kuri borithi gutiri mwikuirwo ona umwe uri uraikio ngono. Ugitiri guku ni uthukite muno na gutiri undu ona indo ciaiywo mundu no kwirwo atiri uchunguzi ni ugwikwo no gutiri uchunguzi urekwo. Kwa hivyo undu cio kahana ni worira na indo cito ciroro uguo. Undu wa kumakania ni ati wici uyu uratafanio mathaini ma utuku riria kuri na kafyu riu makirigwo kana ni yekinaĩ kana ni maafitha a borithi. Hii mtaa tumeishi miaka mingi, lakini wizi wenye inafanyika saa hii hatujaiona. Huyu ni kijana yangu ambaye ni mdogo sana, alikuwa na jilea, amefagiriwa vitu zake za my electronics, PlayStation, zaidi ya vitu ya 1,300. Muingi na MCA wa gicigo giki Humphrey Mwaniki ni mathingatite borithi gwika mituki na kuhitana na ekinaĩ aya kwaga uguo moyo watho moko-ini mao. Uguo turona makihura road block bara ona guku gwitu maigire Fureria guku estate mahinga bara icio manyite mikore tige kugia raia. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Furieria na Naikuru irathiro, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.